ndio yuo yo muno nguo ni kwa kwena ukithirite gwo ni kihuko gukai eu ni igoro na tu ona munyukwa ni mutarukire wa mukuhiriria no kurogoranite ri si ekagira ile ciira gwa ngandi tukahutie alafu ruo gicoko gituma na rorigi mami uratuma tena nguo na rorigi rwa furana yes urage nukuma na ndwithira nduka ukira na mbeca nduhe mbeca matirio ndeithagia ri we mami ndina mutumia na ciana mundu age mutumia na ciana tateithagia ciana nginya imwana to cio mina na responsibility ni nyingi mami ndina responsibility nyingi imagine ciana ici ni irorete iguru ndisi thomithie mami ndisi ni iraria nie ikanywa nie watumire wakwa tikiririo watumire nginya ndathi haya kanitha-ini ndingihota gikara giti kia mbere korwo ni atumia na guko niguo thukumirwo giteithagia andu mukagwikagiria iratu cia nginyira ni thiaga na rafanda ruku ndi mami ni kunu kwendera ai kwendera kwa naku uthina utakina mwana urathomithia mami waigwe ni ndagwitetie mbeca iyo wanjirie atia ndagwitie mbeca wanjirie atia ndiari nacio nacoka gicemania na mukangu haria buceri-ini akigura nyama ndi mami nyama kilo 3 ati imwe ni ya maituguo ire ngi ni yaku na family yaku ni ona nyama yaku toguo ndingiria ni ndaguciaria na ngi wala matina maiti kai wagakuria niki riu urecokia niki kai urecokia niki mami gutima rigite gugutumira 500 ni wani ni 500 macio watumite ri mwalimu ngimukanyira 500 ikie mbeca kayate mbeca 5 mweri kai mate mbeca mami Enewe muraiguika nginya mbore morio gacaru nyama kilo 2 500 wewe wate muriega turega muno kwa keke igaritie gwa kwatia hawatiga kagure uyu nathi akirugamaga ri andi akirugamaga na nja ndiragitwikire mia wa itura ehake ri ni atike mia ucio murugu hau uyu ucambite Kenya nyima mzaba niki yes guti muru tamenya ateithagia nyukwa we mami kire gutuma thau magana masuda gutumire na matano makamwana kinyira 500 thutha wa mweri na mukarekera nguo sande osande gitikanitha no nduma misi na mutumia kwa responsibility ya kwa makoja man eni na ciana ingĩ nginya ũtaciarĩte na nĩwe ũrathomithio kũreraga ati ni ndi mundu wa kunywa tubia maki wa sukari kilo pia kwenye kuingira family yako no ragia family yaku ni ndio kogo ni ndikiko kwa family we ũriũka tondũ ũkuĩte we oko nĩ ũrogio hetwo murega karibu andorio atigwo ku Hasa ataina akĩrũgamaga kana na gate kau ya uja rĩu rĩ reke kwĩra na tina ũũ nani wĩtagwo atĩa waigwa rĩu rĩ he wĩra ũngĩruta ona no ũbutwo ona Ngai no atũme ũbutwo nĩ maitũguo kũrakara arakira taraniki mami rĩu ona twagĩra rĩrĩ gathirĩ karĩa gagĩkuo igua reke twagĩra niko njige na ni ndaigire na ngihuthira o ndagikinya kumena he mbeca cia mbeu hande mboco mugunda uria ni mweri wa nyũkwa wandikire ndwĩra wĩra ndandirikanaga nariganirwo ni nyina uyu ũgateigua kĩrani na tenya mũhea 500 mweri ithuĩ tukũgũrũka ai kiti magana au milioni guciara na mũkagwĩte kuma gũthuri o kiumia ndio usino responsibility ya nie tamuria rĩu rĩ gĩconoke mũno rĩu tondũ nĩegũgĩũka gũtahwo rĩ nĩkĩo twamba gũka kũmwĩra cokia mbeca cia gĩkundi nĩ ũgũconoka nĩ ũkũigua thoni na tikuru mandira ruma na hii ndio rĩu usino mutumia wakwa tondũ muthuri wake eni nani ndino kolegi ni no tumanuo hasa ucio no mumanuo na nĩ ngoro tutingiumano na nĩ ni ngũrũgama na mwanake ũyũ atĩa urugame na mwanake atera ni ndi nyina koguo ũkĩrora na warigia agĩtahwo nĩ gĩkundi ũyũ mũra agĩthũkũmaga na nĩ arerirwo mwĩre we ũrarũgama nake mami girira woire girira no ciake mbeca ciothe ndagwĩtĩte kinya mbeca cia mbeu we ukiraga girira mami ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ona rĩrĩ no rĩu rĩ mwanake angĩtuĩka angĩkĩvikia mũirĩtu atĩ na vikie nyina nyina ũrĩkũ atĩrĩrĩ ũyũ rĩ mwanake responsibility yake rĩ nĩ family yake we ũtakĩrĩ na mwana ũngĩ niĩ ndamuciarire tiga ndamuciarire mũtumia ũcio ndangĩrĩ na ona mũtumia nĩguo wa mũremecia watwana ndarera mwana ũyũ na marĩria rĩu
rĩu wenda mũirĩtu mwanake ũyũ atũre atarĩ na mũka Asa. Ona ndagate. Hiyo ni black. amba ũtige Reke ngwĩre. aca we na inyuĩ manyaca ciana rĩmwe nĩ mũreka ũru mũkabinyĩrĩria ciana mũkabinyĩrĩria mwanake tondũ ndarĩ na mbeca Ũyũ ũrandĩka akũhinyĩrio nginya akue. Tondũ reke ngwĩre nyũmba ĩrĩa ĩrakwo kwamũka. Na githĩ ti ũraka. Ni yako na mtumia wako. Ithindano ndũgĩtũnengere mũtũngĩnengere Siume. maitũ. kagore wauga mana makagore wekira muhuri na wekira mwana wakwa hinya niĩ thiaga na nguo nderũku na naba nderũku ndarerire mwana na ngĩthomithia thikĩrĩria na ngĩthomithia na akĩona wĩra ona thĩ mehumbagĩra mekwenda makĩrĩaga nyama nyonaragĩrĩria ũrĩa nĩwe nyina wa aca ona nĩkuo ndĩroria atĩrĩrĩ ona angĩaga gũgĩkũbe cio nyingĩ tũtige ũkĩmwĩkĩra ma responsibility Ndagĩtige nĩakĩmwenda kamũteithia nginya agagĩkua. Aca. Magana matano mweri mwana tondũ. Kaite mbeca. muciĩ mwana wena muciĩ na mũcara ũyũ nĩ ndĩmũĩ Te mbeca. mwana wena mũcara na rĩu kĩrĩte ngiri ikũmi ũretia Mũkare ararĩhĩirwo ndura ici. We, ndamũthomithia na rũni nĩ mũĩ ũguo nama mwana ndamũthomithia na rũni lakini we towe watwĩria atĩ mwana abotige mwana kĩto watwĩria atĩ nĩ watigĩtie rũni angara ngiri magana merĩ mwana ũkeo aratũiria kũrĩhaga atũiria ndaigaga mwana ũyũ ndathomithia nake nginya arĩkia he mwana ũkĩrĩkia na kwanjia gũthũkũma akora rũni mũtikĩarie wega Mami enda kũrĩkia kũrĩra rũni rũu rwa ngiri magana merĩ. mũtikĩarie Kagũre rũrũ magana merĩ ũkire ndarĩhire niĩ waigua ndũkananjĩta gĩkwa gacaru ona ndirĩ na thĩna no kuo ndĩuga atĩrĩ atie kũbinyĩria mwana mũno ĩ abane tarĩ kũmũroga aramũroga na kanua ĩ niĩ no ndĩmũroge tondũ nĩ wakwa Asa. Kagũre ndũrarũnga. aca Reke ngũrie Kagũre. Kĩbari. Mwanake ũyũ akĩrĩkia ona atarĩkĩtie kũrĩha rũni-rĩ nĩahikanĩtie arĩ mũhikani na mũcara na mũnene ta kĩkaĩ warengirwo mĩeri ĩigana kaĩ mũrenda nĩateithie wega nyina atĩrĩrĩ nyina we tondũ Ũyũ we rĩ. nyina Ũyũ tondũ we rĩ. wĩna mũthuri waku ĩ Tathikĩrĩria. abotige reke nyambe ngũrie mũthuri waku rĩrĩa abanaga ta arateithia kwao rĩ kĩrĩ ndũiguaga ũru we ateithagia rĩ ana ateithagia naki ateithagia kwao ateithagia na kĩ na ithuĩ twatwara mabuti nginya twagera mwana ũyũ nagũre ĩkira kĩratũma ngakora mũtumia ũyũ na ta ithuĩ ngakora mũtumia ũyũ akĩgũra nyama kiro 2 na ya nyina yaciara we kiro 1 niĩ ona cingĩta angoria hau ngĩgũra cukari kwota nduka-inĩ ona makarĩa nyama kiro 2 na nyina nĩ ũrĩa ingĩkwĩra atĩ nĩ atĩrĩrĩ waigua na ĩgũkua maitũguo rĩ no mũndũ ũkageragia kũbalance wanyita no ciana ndũgakĩage wa gũkĩũria ciana nĩgetha ũrore mĩciĩ ĩhĩ kai ũguo ĩ mũtarani njorua ĩ nĩ ũkũrũgama women rep ĩ reke wone ũyũ arokua ũyũ arokua wone ũrĩa angĩgenerio nengera nyũkwa ihũa arĩ muoyo we githĩ gwaku gũtirabĩtanire mũrũguo oguo githĩ kĩu to kĩratũmire John waku nĩmegwĩtĩkia na John waku githĩ ndarateire mũka nĩ ũndũ wa the same rĩu ũrenda rĩu ningĩ gũcoka gũsupport gũkũ aciari namo nĩ magĩe na ndabu aciari makue na nĩ matige gwĩciria atĩ mwana ndarĩ na responsibility bacirĩ ona twakua-rĩ tũgaikio rũĩ ndĩna ciana na ndiĩkaga ũguo Njũria atĩrĩrĩ. niĩ ngĩgakua ngarĩ ĩyo nĩ ngũkũ niĩ ndakua waigua ngarĩ ĩyo nĩ ngũkũ ciugo ta icio nĩcio ndĩrakwĩra atĩrĩ Yes. nĩ ũru mũno gũthũkia mwana nĩagĩkue ũgaikaria ngũkũ hau cimũrĩe nginya igũnyine atĩrĩ no gwĩconoka gũkĩũria atĩ ndũkĩbikie maitũguo Asa ni sawa. Onaguo Lakini kile atĩrĩrĩ mami. ũkarĩrie gwaku ngũraria haha gatarĩ gũtũrĩke ndona arĩte akahũna ũraria atĩa Anti Mũndũ Kashari. nginya mwana ndarĩ. ndakĩaringa mwana kĩarĩte we mũmũtu Kagũre. Nikijurie mami. ngĩtawarithia Asa gwĩta mami. kĩndũ mami rĩtirĩ na gĩtĩo Ni harĩ sawa. we O mweri ndĩkũbea 30,000 nĩ ũkũigana. atumia aya na kanua kau atĩ gaku tũthiĩ tũkenete Asa ndĩratuika ya tandũ me kĩndũ kĩmwe. Ikũya 30,000 o mweri nĩ njega. Nĩ ũkũigana. Kana 40. ndũmũhe ciothe ndũheire ũkũhotithio nĩ Ngai nĩona ndiuma na ũru arakũria kĩũria na ndĩrenda Mami gũcoka ndĩrakũria. no kũmũhenia aramũhenia we mũrarĩ nake toro ũyũ aramenya nĩ kũbenio kai makorwo Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ikũya 30 nĩ njega nawe mweri. niĩ ndirĩ mũciari ũrĩa tũiguaga atĩ kĩna niĩ ndĩrenda o gũteithio tu tia kũguona tarĩ wona nginya nĩaraingĩria nginya wĩirano atĩ mami gĩkũhe 30 twandĩkĩtwo magana matano angĩkorwo nĩ moronaga magana matano mweri na aragĩira nĩkĩ
araira niki na no ndio kile alika ona cio ndatigana nacio Githate. tunengere ngirithano tuinuke nĩ mũgakinya ngirithate ndũmwĩre nĩ ndũma Ukenegere thate. Ukenegere igano guhetwe dibai. kwanja njiguire Kende hayo gugusera gukurera. njiguire gacambi maracorera matangi Watwara ku mwana wakwa. Mutumia ti mundu mwega. Mutumia ti mundu we mwega. kawe nda mwanake ũyũ Tondu ariri, tondu igwe ruwe na mbeca ri. ndona aramũrora thitho thĩiniĩ aramũmũrĩka ũguo nginya kĩũma thĩiniĩ Mami, ndamuhe ngiri 5 ndigate gũtena ngiri 5. Atike? Matigathi matena ngiri 5. Alafu ama matangi mangĩateng'ũrwo mũndũ ũngĩaconoka itũũra igima agora mundu aragia uguo waria. we narĩ Waragia uguo mbere ya mwana. kugimara ni kugimara no nawe ndungibana tari muti kwa mwana uranina niketho teithike we ube bandu bagwiciria uria ungiaka mwana uyu ũyũ nĩ mwake nĩkĩ atigarĩtie ekĩrwo cumuni Niki mutarona? Na muri agitora, niki mutarona? niki tutarona akata inyuire atumia ta inyuma iniro ta inyuire inyu marathunja mĩciĩ we gwaku njira Mwana ndaro, kota guo. kwayo uyu niwe wakuthikiriria gwake ni gutegu gũtikũra ndĩ muoyo kwa waki kirete kura kirete tikura kurora na urenda gutwe gutirora ũcio atumia nĩ kũrĩa ararĩirie akahũna aratũrĩka arathiĩ airĩtu no maraciarwo Wathukie mwana wakwa. tiga wĩirũ wakwa nowe kuona mũtumia tiga wiru kire ngiri ithano ndurarĩbĩrwo Ndukageri guthukiria mwana ona haigana uguo. nawe no nginya ũcepua waigua mbia Oyo citũ ukite. Ina ndigukite kurara. mwanake mũtũrĩgi na rĩu nĩnyona we mũciaru ukuga kwaragia ndĩ thata atĩrĩ we tũtikũnegenanĩria kwena tũmĩra gacaru Anti Kasharu. apana nengera njatha tũmĩra gacaru tũmĩra njatha ya itũũra Aya. mũtarani njorua Gutumira mami. Okay, kiasi. Akamurehera. batara ũcio thaa igana wakwa tũnyitithĩtie mbeca na kanua We ni ukugia hakiri. Jeff no ndera, ura no ndera. Waigwe. We ni ukugia hakiri. Utapata hii. Ya gutumira. No menya tuikara nawe. Ngiri 20 ni watũmĩrwo. Tia kunjia tondu tukiaciarire nawe. Tia kunjia. urenda kũnuma Yes, tia kunjia ndwa kunjia. ndiona Mami, nanje Jora jera tukiro ngiri 20 cia wira uri kweli. Ndugikene mami. No atamikaga mistake. Uti mundu ataita. Yuka beso kajira kene. Muciarete ndunyuko na kugomithia. kae kũmũciara wa mũciari ta ũrĩa tarĩ aciarwo gũtaciarana Aciarwo onake ũngĩ. nginya ndaciarĩte onake Kaĩ urenda atia mami? ngwĩrire ũyũ ndangĩte Mami kaĩ urenda atia? Rere ni mwana wako kuwena ni tarahaka. Ndio wako koko ni mwana. O no akora no ndimwere haro tondu nyina. then wĩteithie nake ndoke mũhũre Agu no kona hada ndore. Ni mwana wako atirere kasa uri mundu gwitwo uri. mũndũ acio gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ wa mũkambura ũciaraga Ni maembe mwana wako ona ngiiga na ibuba uguo. Ndagi no kunjira atirere ati mami ndagwikira. Ode murutete ko. Mwana wako njerete. Mami kaĩ ukiendaga atia shua? Kaĩ ukiendaga atia? Kaĩ ukwenda atia? ngũkwĩciaraga o ngũkũ Tija kijira. Ni Mami kaĩ ukwenda atia? ũrĩa ũrona hana nĩguo hana good atĩrĩrĩ ũrĩa ũrona hana nĩguo we ũhana mwana kwa beso ko mate mwana tondu ni ria kwa beso ko na tiga tene mwĩtĩo tiga mwĩtĩo ni beso ina kirathimo besa taretio nayo ngĩakũrathima gutumira. bia ni gutie bia Ajura gutumira. wera kurutira we bore yo kwenda kurutire Ai. na za kukupiga na nikutoa hizi maguo zote nĩakwĩrĩte o mũciari ona nĩngũmũrĩria ũguo Kondo ugicira gicicokie basi. ndi da mwana ra thakana ni no ngoite amba ũtige ni no ngoite ndakũria atĩrĩrĩ na tiko kũruma we Weta inuka. kũrĩ marũa kwandĩkĩirio mũciari inuka kwenda toka kwangu mimi ana korani huko kwako wewe atangĩkwĩrĩte o mũciari hakukuwa amekwambia ndi hoko kwake mwarĩrie ta mainĩki ndo ndagi no kujariria ndakũria ũrĩa mwarĩrie akukwandĩkia barua unipee sifa kama mimi mama yako na uhesibu kama mtoto wako na ndũgetĩkĩre waigua kagure thie waigua nĩ mwana ũyũ nĩ itaito ndikira mwarĩria waigua ndũgetĩkĩre Waigua. gũikarĩrwo kĩongo nĩ maitũ guo ũte mũciĩ niĩ ndirĩ mũka wa mwana ũyũ ndĩ nyina na umagare ĩri na wĩikarie gĩtĩ kĩa nyina tiga kĩa yes na kĩa gĩtĩo kĩa exploiter Yoro na gũkũ ngĩthiĩ mabarua nĩwaragia ndũkĩthiĩ wandĩko marĩa andĩkĩtwo nĩũramenya nĩwararia nĩ kũrĩ mũciĩ na kũu nĩkĩo tangĩnyũria nyama kũmũkuba
menyerera family yaku oyo nĩ nyũkwa ti mũtumia waku Rĩu araria ta ũ. Ndũrĩ tata we, ndũrĩ cũwe, ndũrĩ guka we, ni nani? ũkũnjĩtĩte ndĩ ndũĩ Ngwĩciagia wĩ mũgima. ona ni ngwĩciagia wĩ mũgima ona ni ngwĩciagia ndeto iria ciothe Ũkũnumĩra mbere ya mwana wakwa we. Ũratwĩraga wĩ mũgima. Ũkũnumĩra mbere ya mwana wakwa wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ. ndakĩona ndĩreciagia atĩ waragia na ũgima kumbe gũtirĩ we nĩ weuna haribu Hana kwako ithako. we nĩ weuna haribu kwako kũrĩ hĩndĩ ya kwarĩria mũndũ wega na kũrĩ kũrĩ ya kũmũtengũra Nĩ atumia mũndũ akĩrĩa andũ akĩrĩa. see you ũke gwaku ona we Nĩgetha rika rĩa natharĩ na kũminagia na ciĩnji hau mũkuru. we mũkũrũ ndũkĩanyita mũndũ mũkũrũ we anyita mũndũ mũkũrũ Nĩ arata wanyu ũranjohia kama mũtaro. Wona ngĩa ũkũmũmenya nĩ egũthũkia. No reke ngwĩre waigua. waigua ndũkaigue Reke ngwĩre. Tiga gũikara ta wagũrirwo kũrĩa. We nĩ wagũranire. Yes. Mwana ũgũthomithĩtie na bici barũa. Ngakomba tũrũni. Ndigaga mbũri. Ndiarĩithirie nginya ng'ombe ngĩkũrera. Ndathiaga magũrũ matheri ndethambaga magũrũ. Ngakinyũkinyũ ũguo magũrũ matheri niĩ. Kĩratũ ndekĩrire ndakũrera ndagũthomithia. No rĩu niĩ ona rĩu thaa ici ndathiaga magũrũ na ndathiĩ kĩratũ gĩtarĩ. We no kũnora na mũkanguo na nyũkwa arĩa mũra ũciarire mũkanguo. Nĩtiguo. Menda ng'ombe ya ngiri ndĩũkagũra ũkaiga hau magakama. Kĩndũ mami ndũkĩna igĩrĩ. Ng'ombe igĩrĩ irĩkũ? Icio mũgoco. Nacio tũcemanagia na magĩthiĩ kũgũrĩra ng'ombe irio. Makĩgũraga mathara na ũkũ na mĩrĩo na ndũĩ. Ya ng'ombe cia nyũkwa ithiria mĩkengeria. Nguage na ũkũ kĩenda na ngĩkua manyeni na ũkũ ngĩhoya mathũkũma na nyena na nyeki. Na ngũnia haha niĩ ta ndĩkĩhĩĩ. Thathiĩ ũhiũhie cai ũcio. Ndũkĩra ũkahiũhĩrie cai. Niĩ ndũkire gwaku. Ĩni! Niĩ ngũrie ndĩ nyũkwa na gũthiĩ ũrĩa itangĩkwĩra. Waneneha rĩu ndũngĩrwo ndũ nĩ nyũkwa. Nĩwe ndĩroria. Ũmĩrĩ ũkĩndũma nginya riko rĩaku cuarĩ. No kwa mũkanguo mũrehagĩra nginya irio metha-inĩ. Tiguo. Ikara hau ngũhiũhie cai we mũthuri wakwa. Ikara hau ngũhiũhie cai mũthuri wakwa. Mami ndiakwaragia ũguo rĩmwe nawe.